Ithe wa Kinyanjui torĩa oĩkaine itũra-inĩ rĩa Thuthwa mwena wa Subukia nĩ injinia bũrũri-inĩ wa Uganda, no nyũmba yake ya ciana 14 ĩhandĩtwo na ũrũmu wa mwanya nĩ mũtumia wake. Thigũkũ ya Christmas nĩyo ĩmũheaga mweke wa mwanya wa gũcemania na nyũmba yake. Bata wa gũka gũkũ rĩ, ũrarĩ na ũritũ mũnene mũno tondũ nĩwaigua ngĩthũkũmagĩra bũrũri mũraya na andũ akwa onakorwo no tũwacirianaga rĩ, mawaciriano maitho me bata mũno. Rĩu ũguo no ngoka ona ike kĩndũ ngũmarehere kana kĩ tondũ maũndũ nĩ mahũthire rĩu. Akorwo nĩ mbeca ũratũma ũgũtũma mũndũ ona akorwo nĩ ngima araruga. Akorwo nĩ mũndũ mũrwaru ũkũmenya ndagĩka ĩyo. No rĩu rĩ, maitho me bata mũno. Nĩkĩo kĩratũmire njoke. Akĩndarĩria gĩkeno gĩake gĩa gũcoka Thuthwa gũcemania na tũcukũrũ twaciarirwo ekũraya na mũciĩ na aratuona rita rĩa mbere na thigũkũ ĩno, mũrata wake wa hakuhĩ merĩgaine mwaka mũgima agakinya. Rĩrĩa tũracemanirie rĩ, aiguire ngari yakwa nĩ yakinya gũkũ, arĩ harĩa agĩũka kũigua nĩ ndarũgama ũguo rĩ, nake no gũka arokire. Gĩkeno kĩrĩa tũrarĩ nakĩo kĩrarĩ kĩnene mũno. Na cama wa Christmas ya gĩcagi-inĩ na mweke ũrĩa thigũkũ ĩno ĩheaga andũ wa gũcemania ũkagĩa cama makĩria ũgĩthikĩrĩria arata aya erĩ makĩaria. Etagwo Kamau wa Mũrico na nĩ mũthuri twĩ ndũgũ mũno, na ciana ciake imwe i njeci kũrĩ irĩ ona kũu Mombatha na kũu Kitui ikĩcanganyikĩte ũguo. Ena ciana nyingĩ no ndakĩngĩrĩtie tondũ ciakwa nĩ 14. Ndangĩrĩtie ciakwa nĩ 14. Nĩ kĩrathimo na ciakwa nĩ 10. Ciake nĩ 10. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na digiti igĩrĩ. Gũtirĩ. Simũ ya mũbira rĩ, ekũhũrithia mwena ũrĩa na mwena ũrĩa na ndĩmũhe linesman. Makinya manini kuma gwa ithe wa Kinyanjui nĩ mũciĩ wa Njoki wa Wachira, mũciari wa ciana tũcũcũ na tũcũkũrũ 50. Mambura-inĩ maya arĩ nuthu ya rũciaro rwake rũkinyĩte kũmũng'etia, no gĩkeno kĩa gũcemania gĩtirĩ na kĩndũ ũngĩringithania nakĩo. It is such a good experience. Andũ a gũthiĩ kũrũra na kũu rĩ, tũ prefer gakaba gũkũ. Amwe makome ikũmbĩ, arĩa angĩ itangi, arĩa angĩ nyũmba, arĩa angĩ thingira, na arĩa angĩ magakoma itĩ-inĩ makĩaragia. It is such a blessing. Na nĩtũkenaga mũno hamwe na ciana iria tũciarĩire kũrĩa twagĩthire, so nĩcikenaga mũno Christmas yakinya gũcelebrate gũkũ. Ndarutirie kũmeharĩrĩria ta mweri mũthiru njeterere ciana ciakwa, ndĩmaharĩrĩrie kĩ njoke ndĩmeterere, na rĩu nĩ makinyĩte kũrĩanĩra, tũrarĩanĩra na tũgakenanĩra. Ndio gatagatĩ ka mĩcemanio ta ĩno icagi-inĩ ciothe mwena wa Subukia, irio nĩcio ikuĩte tatha na cirugĩtwo na njĩra ĩgũtangĩkĩra nda ciothe, wa cabaci, wa mandathi, wa nyama na wa thubutanie. Umaga ngagũrwo ona ngĩrikoti kĩrĩa nĩguo kĩrĩa wakũra iguaga ũru ona kũnyuaga. Nyama cabaci tũrĩte mũno nyama na matumbo na thubu. Ũtekũmacuka rĩ, no wendete kũrĩa mũno? Othe tondũ gũkũ kũrĩ irio nyingĩ mũno rĩ, nĩ arĩ. Gũkũ rĩ, irio nĩ nyingĩ, nĩ ũrona nginya marigũ, nginya kĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩmarerete makĩaga. Mũthenya ũyũ no wa mwanya kũrĩ kairĩtu getagwo Ivy Njoki gagĩkũngũĩra mũthenya wake wa gũciarwo, na mũrugi ũrĩa woma mũciĩ-inĩ ũyũ akaharĩirie kĩheo kĩa mwanya gĩa gũkarugĩra keki na ũgĩ wa gĩcagi-inĩ. Rĩu njĩkĩrĩte tĩri nĩ ũndũ wa avoid gũcura. Arabu rĩu tĩri ũkũruga o kahora na nĩ ũkũruga biũ na ndĩngĩcura. Rĩu wekĩra ũguo gathaburia-inĩ rĩ, gũkĩra gwĩkĩra direct jiko-inĩ tondũ nĩ ĩkũhĩa na ihenya na yage kũhĩa wega. No rĩu tĩri ũkũruga wega na ĩhĩe. Arabu rĩu nĩgetha ĩhĩe igũrũ na thĩ rĩ,
no nginya wikire makara mangĩ igũrũ nigetha yahĩa rĩ ĩkahĩa igũrũ na ĩkahĩa thĩ tondũ no nginya ĩkorwo na mwaki wa thĩ na mwaki wa igũrũ rĩu ũguo ũkaigĩrĩra makara ũguo. Happy birthday to you. Happy birthday dear Njoki. Happy birthday to you. Mũcemanio ta ũyũ ti mũkinyanĩru ũtarĩ na mbica ya bamĩrĩ, na tondũ wa gũthũka gwa barabara mũhũri wa mbica no aremwo gũkinya mwena ũyũ, no Ngai njega gũgakorwo kũrĩ na ũtaaramu wa kĩrĩu ũrĩa ũrahotithia mbica yonekane na ihenya ona makĩria. Gũkũ kũndũ nĩ kũriganĩire biũ no kũngĩgĩa rami nĩ gwatherema tondũ gũkũ nĩ Kanani. Gũkũ irio ciĩkuo biũ ona rĩrĩa twathomaga twarĩaga ndũma na indo ciothe andũ magĩraga gũkũ na andũ a Mũrang'a matũraga magĩraga mbembe gũkũ. Ndĩraiguire ndacangamũka mũno nginya ngoretwo nĩ tũcũcũ ĩna tũguũ tũrĩa tũnjĩtaga tũguka othe me gũkũ na ngaigua atĩ ona ng'ombe no ndĩmathĩnjĩre. Tiga mbũri ng'ombe no ndĩmathĩnjĩre. Ciana iria itaririkanaga gũkũrora aciari rĩ no ndĩmerire magerie tondũ nĩ kĩrathimo kĩa bata mũno meimaga tondũ mũciari nĩ Ngai ya mũndũ ya kerĩ na Bibilia kauga angĩkorwo ndũgũtĩĩa mũciari ũcio ũrona rĩ ona Ngai ndũngĩhota kũmũtĩĩa ona kũmwenda ndũngĩhota kũmwenda. Worĩire kũ ũkahikania rĩ ciana igoka rĩ ũkongerera kangĩ rĩ nĩcio ciũria iria ageni mekũrara magĩcokia ũtukũ wa ũmũthĩ mbere ya mohete thabarĩ gũcoka o kũrĩa moimire nĩguo meharĩrĩria ma mambura ma Christmas ya mwaka tũrorete mambĩrĩrie. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gĩcagi-inĩ gĩa Sakawa kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.